kuhotana. Thigari cia Jehova Utatu Mutheru, rugamai na hinya mũhui wa coro, rugamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Bwana witũ tũngĩra njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio, Mwathani
Saitani ngeregereire muoyo. Meno niaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tiganĩirie
ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota ndĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja ũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩaka
maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
nĩnjokirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ You are a promise keeper. You are a miracle worker. Come and do what only you can do. In this place, oh Lord, on this altar, my Father, in the mighty name of Jesus, my God and my Savior, you alone are worthy. You alone are faithful. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa. Pokea utukufu wote ni wako, wakuabudiwa ni wewe, wakuinuliwa ni wewe, wakuinamiwa ni wewe Jehovah. We praise your name, Lord. We magnify your name, the name that is above every name. You alone are faithful. Hakuna kama wewe Bwana. Roho wa Bwana chukua ushukani. Roho wa Bwana tawala mahali hapa, tawala ibada ya siku ya leo, tawala nafsi zetu, tawala roho zetu katika jina la Yesu. We bless your name because you are here. Uko hapa Bwana. Netwagothathahia Ngai, netwakwambararia Ngai. Wenewe Ngai wama, wenewe Ngai mwehokeku, wenewe Ngai mutugi, wenewe Ngai mwene hinya wothe. Netwakonanagia Ngai, tunyihite magoro-inĩ maku Ngai, turehete maũndũ mothe marĩa maratugia magoro-inĩ maku. Nĩtwayaũra mĩrigo yothe tũgũthathaiye, nĩtwayaũra mĩrigo yothe tũgũtungatĩre, nĩtwayaũrĩte mĩrigo yothe tũkamĩre magoro-inĩ maku. Oh my God, nĩtondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe, we ũnyotagira andũ aku, ũkamanyotora Ngai.
Jehova Ngai nĩ tũkwĩrirĩirie ũtũnyotore Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tũkwĩrirĩirie Ngai. Ni asante Bwana. Thank you Jesus. We bless you and we worship you Lord. Ni asante Bwana wa mabwana. Ni asante mfalme mwema. Thank you Lord. Uko hapa Bwana. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. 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 Uko hapa Mwana wa Mungu. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Simba wa Yuda. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Simba wa Yuda. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Mwana wa Mungu. Uko hapa utuongoze. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Simba wa Yuda. Uko hapa utuongoze. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Simba wa Yuda. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Simba wa Yuda. Uko hapa utuongoze. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. uko hapa tawala Bwana. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale. Uko hapa Roho wa Bwana. Uko hapa ututawale.
Roho wa Bwana ukatutawale, ukatuonyeshe njia zako, ukatawala maisha yetu, ukatawala mienendo yetu. Asante mfalme wa falme. We praise your name and we worship you, Lord. Asante Bwana wa rehema. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama, Jehova Shama, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama, Jehova Shama, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua, tunakuinua, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua, tunakuinua, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu, tunakuabudu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu, tunakuabudu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Ututawale, ututawale, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Ututawale, ututawale, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Na utukufu, na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Na utukufu, na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, unaweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, unaweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, unaweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, unaweza, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Utusamehe, utusamehe, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Utusamehe, utusamehe, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Ututakase, ututakase, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Ututakase, ututakase, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Uturejeshe, uturejeshe, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Uturejeshe, uturejeshe, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Uturehemu, uturehemu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Uturehemu, uturehemu,
sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. pokea sifa, Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. pokea sifa, Pokea sifa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. na utukufu, Na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. na utukufu, Na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. na utukufu, Na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. na utukufu Na utukufu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. unatosha, unatosha, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, unatosha, unatosha, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. kimbilio, Kimbilio, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. kimbilio, Kimbilio, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Israeli, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. haleluya, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. tunakupenda, Tunakupenda Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. tunakupenda, Tunakupenda Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. utunene, Utunene Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. utunene, Utunene Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. utufungue, Utufungue Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, utufungue, Utufungue Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. utubariki, Utubariki Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. utubariki, Utubariki Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Ni asante Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, Mungu wetu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, na hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna wa kufananishwa na kitu kingine. Wewe ndiye Mungu uishie milele na milele. Tunakuabudu Bwana. Utulituambia asubuhi ya kwamba tuwe na mioyo ya kubondeka bondeka. You need a sacrifice that is a broken heart, oh God. Ni asante Bwana wa rehema. We bless you and we worship you, Lord. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, Lord. Asante kwa kutupenda Bwana. Asante kwa kutuhifadhi Bwana. Umetuhifadhi mfalme wa wafalme. Tulete ukatubeba, ukatulete mwezi wa 9 Bwana. Atuchukulii kama ni kawaida Bwana, ukatukusanyisha mara nyingine siku ya leo Bwana. Tunakupa sifa na shukrani Bwana. Ni asante Bwana wa mabwana, ni asante mfalme wa ajabu
Pokea shukrani zetu asubuhi ya leo. Pokea sifa na shukrani zetu asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kutubeba kwa mkono wako Bwana. Pokea sifa mfalme wa falme. Umetubeba Jehova. Umebeba nchi yetu Bwana kwa mkono wako wa neema. Kwa mkono wako wa neema umetubeba Bwana. Umebeba familia zetu, huduma zetu umetubeba. Umetubeba kwa familia. Umetubeba Bwana kwa mkono wako mwenye nguvu. Pokea shukrani zetu asubuhi ya leo. Receive all the glory. Receive all the praises. Receive all the adoration. We bless your name, Lord. Asante Bwana. Tuanyenyekea miguuni mwako. Oh, hallelujah. Tuanyenyekea miguuni mwako. Oh my God. Tuajiachilia mikononi mwako siku ya leo. Oh my God. Ya kwamba ukakuja ukafanya yale tu ambayo unaweza kuyafanya. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye tunaabudu. Tegemeo letu wewe Bwana. Ni wewe tunainulia macho yetu. Ni wewe tunatazama. Mahali msaidizi wetu unatoka. Unatoka kwako Bwana. Pokea sifa na shukrani zetu. Receive all the glory and honor is yours, Lord. Ni asante Bwana. Tusaidie kunyenyekea zaidi Bwana. Tusaidie tukaweze kupungua Bwana. Na ndiposa ukaweze kuongezeka katika jina la Yesu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh, thank you Jesus. Mimi nipungue, wewe uongezeke. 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 Sema mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema Mimi nipungue, wewe uongezeke. uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, Wewe Bwana, wewe uongezeke. sema mimi nipungue, sema wewe uongezeke. sema mimi nipungue, Yesu, wewe uongezeke.
Pokea sifa na utukufu wote ni wako Bwana. We bless your name and we worship because you are good. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako. Tunakuinua na tunakusifa na heshima zote, maana wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambao unaweza. Wewe ndiye Mungu ambao unastahili. Receive all the glory, receive all the adoration. Tunakuabudu Bwana. Tuko na sababu ya kukushukuru. Tuko na sababu ya kukuinua Bwana. Asante mfalme wa ajabu. Umetenda mengi. Umetenda mengi katika maisha yetu. Tumekuona mpaka kwa nchi yetu Bwana. Tunakushukuru mfalme mwema. Receive all the glory, receive all the adoration. Pokea sifa, pokea shukrani zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuabudu. Amen, amen. Naomba tukaweze kuketi chini. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni sana katika uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Karibuni katika madhabahu haya. Madhabahu haya tuko katika Theophilus Church, kanisa letu la Njathaine ambayo ni Mother Church. Kwa hivyo karibu sana hata nyinyi ambao mko mitamboni, mahali popote ambapo tunashikana pamoja. Karibuni sana katika maombi yetu ya mwezi. Sisi hukutana katika wiki ya kwanza na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Hatufanyi hii kama kawaida ama desturi. It is not a religion, but tunakuja hapa kwa sababu tunataka kumuona Bwana, tunataka kumtafuta Bwana. Kwa hivyo sio kawaida, tuchukuli kama ni kawaida. Tuchukuli kama ni kitu ambacho tutakifanya kama ni mazoea. Hapana. Wakati tunakutana hapa, tunakuja tukiwa na kiu cha kumpata Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na kiu cha kumjua Mungu zaidi. Ndiposa tunakutana siku ya leo na kuja tu kuinua jina la Bwana na kumpa shukrani na kumpa sifa kwa sababu anastahili. Kwa hivyo ubarikiwe sana wewe ambao uko katika online, wewe ambao uko katika runinga yetu ya Theophilus TV. Mungu akubariki mahali popote ambapo unatutazama, na najua ya kwamba usitoke hapa, usitoke hapo. Alika mwingine, mwambia kwamba kuna maombi ambayo inaendelea mahali hapa, kuja tukaweze kusikiliza neno la Bwana, tukaweze kusikia bingu vile linasema. Kwa hivyo wewe ambao unatutazama katika uso kitabu, karibu sana mahali popote uko nchi hii ya Kenya na uko nje ya nchi. Karibu sana na niposa tukaweze kuwa na ushirika pamoja katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tunakutana katika madhehebu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. It is a interdenomination fellowship. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Mimi useme ya kwamba kanisa ni sisi. Hallelujah. Kanisa ni wewe na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaungana kwa sababu ya one faith. Bwana Yesu apewe sifa. That is the church. Bwana Yesu atukuzwe. Na kitambo hata apostles walikuwa wanakutana manyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiseme ya kwamba hiyo ni ya Theophilus Church. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Ni ya kila mtu ambao we believe in Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao tuko na imani moja. Hallelujah. Imani moja ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Imani moja ni watu ambao wanafanya mambo kwa imani moja. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba hawa watu wanakutana, wanakula the Holy Communion. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Watu wale wanakutana na wanasoma neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. That is one fellowship. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu ambao wanabatiza. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo one faith iko na one common, they are common. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ni ya Theophilus Church. Hapana, ni ya watu ambao wameamini Kristo na wanatembea katika imani moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hebu tuangalie katika 1 Peter chapter 3. Amen. 1 Peter
kuna jambo ambayo imenikujia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. First Peter chapter 3. First Peter chapter 3, ambaye anaongoza naitwa Pastor Caro. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na madhabahu haya Theophilus Church pande hile ya Machakos County, katika Mtalia iko katika Machakos County, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Nataka tukaweze kuangalia katika verse 15. Verse 15. Swali hiyo ama jambo hiyo imenikujia wakati tu nilikuwa nanena hapa, ya kwamba watu wanaweza kukuuliza ya kwamba kwa nini uko na tumaini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini uko na tumaini na huyu Yesu? Bwana Yesu atukuzwe. Unajua watu wa dunia, watu ambao hawajaokoka, wanaweza kuuliza ya kwamba kwa nini uko na matumaini haya? What are you hoping for? Why do you have hope? Bwana Yesu apewe sifa. Niki ukorago na kiregerero oguo, niki ukorago keneti oguo, mwathani agocwo. Haleluya. Ni tondu mundu uria umenyanite na Kristo ni akoragwo na gikeno kia mwanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni akoragwo ona agikorwo akihitukira maundu mahana atia, ni akoragwo na gikeno thiine wake. Mwathani agocwo. Haleluya. Riri wa Ngai ni ukoragwo wi thiine wa mundu ucio, ona akaga kuonekana hena maundu marito mari aragerera. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni tondu wina ngurani, kwina maingirite thiine waku, kuna ukweli ambao umeingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ukweli unaingia ndani ya mtu ambaye ameokoka, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye ameamini Kristo, ukweli huu ambao unaingia ndani yako, ukiingia ndani yako unakubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nitawaambia ukweli tu mmoja, pengine unasumbuaga watu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao ukiingia ndani yako, ambao uko katika Psalm 139. Bwana Yesu apewe sifa. I am fearfully and wonderfully made. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huo kweli ukiingia ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa, hautakuwa na mambo mingi ya kujitafutilia mambo mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu kuna ukweli ambao umeingia ndani yako. Haleluya. Haijalishi watu watasema namna gani, but mimi kuna ukweli ambao umeingia ndani yangu, na si ukweli wa mwanadamu, ni ukweli wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. That I'm fearfully and wonderfully made. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. I'm fearfully and wonderfully made. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tuendelee katika neno la Bwana. Verse 15 nasema ya kwamba, but in your hearts set apart Christ as Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. But in your hearts set apart. Haleluya. Set apart Christ as Lord. When you set apart Christ as Lord, utakaa na furaha ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hebu tusomewe na Kikuyu. Pastor Irungu, era ugate ya Gikuyu. Verse 15. Kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Petero wa mbere chapter ya 3 muhari wa 15 ikauga atia, no thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo mwathani mukimwĩrĩgagĩrĩra. Mukimwĩkagĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ni gwenda twĩkĩrĩre Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutigekĩrĩre maũndũ ma gũkũ thĩ. Wacha ketwĩkĩrĩre Kristo. Hallelujah. Let us set Christ as Lord, as Christ in our hearts. Bwana Yesu apewe sifa. And when we set Christ in our hearts, when we set Christ apart in our hearts,
tutaweza kuendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaweza kuendelea mbele katikati ya mawimbi. Bwana Yesu apewe sifa. In the midst of storms. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nitukuhota gukorwo na hinya wa guthie na mbere. Tondu kiria wigwateire ni kindu kia goro, ni kindu gia bata. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kindu gitare na andu aria angi matari maretekia Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Muhari ucio ugiuka atiriri, always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ati korago hingo ciothe wihaririirie kuheana ki, gucokia ki, kiuria na ngoro horeru tathoma na Gikuyu ndikaria maundu. Aya ni chapter verse 15b ikauga atia ningi ikaraga ihindi ciothe mwihariirie gucokeria mundu o wothe uria ungimuria gitumi kia uhoro uria mutuire mwirigagirira. Gitumi kia uhoro uria muturaga mwirigagirira. Gitumi kia uhoro uria mutumaga mukorago mwikagite atia mwirigirire. What you hope for. Bwana Yesu apewe sifa. Igikuria muthenya wa mothe, what are you hoping for? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nejue no ugi atiriri ni ukire guku wina kierigiro. Bwana Yesu apewe sifa. Ati hena maundu urenda Ngai acemanie namo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwina maundu wirigireire, you have things that you are hoping for, that God will come through in your situation. Bwana Yesu apewe sifa. Ukire guku dika kwena mundu utanoka guku na kirigiriro. Kwe mundu utari na kirigiriro. Njugaga atiriri no te maundu mangi mothe. No mundu utari na kirigiriro. Bwana Yesu apewe sifa. Ucio ni mundu muthiru. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwe mundu utari na kirigiriro guku. Hallelujah. Gutire mundu utari na kirigiriro. Tondu riria wina kirigiriro ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi. You have hope. Bwana Yesu apewe sifa. Thini wa Ecclesiastes kiugo kia Ngai gikauga atiriri in chapter, I think it is chapter 9. Ati ngui muoyo ikirite muruthi ki mukuo. Una ngikoro muruthi ucio wina hinya atia ni twe muruthi niguo ukoragwo na hinya muno. Bwana Yesu apewe sifa. No riria okuite, hallelujah, there is no hope. Bwana Yesu apewe sifa. No ngui no muoyo gutiramakania uria hana. Bwana Yesu apewe sifa. Gutiramakania hihi ihinyarite atia yagite irio atia. Bwana Yesu apewe sifa. Gutiramakania tigetie kamuoyo kaigana atia. Hallelujah. No todo muoyo, there is hope for a change. Bwana Yesu apewe sifa. There is hope for a change. Hallelujah. Ati unogekoro muthenya womothe woko hana atia. Direnda kumenya hope iria wena we hana atia. Bwana Yesu apewe sifa. Provided that you are alive. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndirakiona mundu muku haha. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wena kirigiriro na ni okire na kirigiriro ati maundu no magaruruke anytime. Bwana Yesu apewe sifa. Anytime. It is a time for change. Bwana Yesu apewe sifa. It is a time for turnaround in your life. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Gutiramakania maundu magikorwo makurituhiire atia, maundu makugiteire hinya atia, no tondu we muoyo werehe na maguru maku. Bwana Yesu apewe sifa. Wena hinya
Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ rĩ nĩ ũkũgarũrania maũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩngenaga atĩrĩrĩ na ngamenya ũhoro ũcio wa ma waingĩra thĩinĩ wakwa, I do not have to worry. Bwana Yesu apewe sifa. Ndira need kũmaka. Hallelujah. Mũthuri ũrĩa waikarĩte kĩhingo-inĩ, Bwana Yesu apewe sifa, wahoyaga thendi, arehetwo rũcinĩ ta kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Arĩa mamũrehete makamũkua tondũ akĩrehagwo rũcinĩ. Mwathani agocwo. Ona akĩreho expectaga akũinũkio o ũrĩa ainũkaga. Bwana Yesu apewe sifa. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, one day. Bwana Yesu apewe sifa. One day. Hallelujah. One day is today. Bwana Yesu apewe sifa. One day there was a man. Bwana Yesu apewe sifa. One day there was a woman. One day there was a girl. One day there was a boy. Bwana Yesu apewe sifa. One day there was a child. Todo mwana ũcio no akorwo ena mũrimũ. Bwana Yesu apewe sifa. But one day ĩrĩa ĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ na yatũma ũkorwo wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Na rĩrĩa arehirwo akĩigwo hau gate-inĩ, Peter na John makĩhĩtũka na kĩmũhoya thendi. Akĩmahoya thendi. Makĩmwĩra aca, tũtirĩ na thahabu na fedha, no ngũmũhe kĩrĩa ũma ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wakwa rĩ, ũguo nĩcio nĩguo ngũrekereria. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Ũma ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wakwa ngaũmenya, the truth of the word of God, na kũmenya Ngai no. Bwana Yesu apewe sifa. Who is God in my life? What hope do I have? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. What do I hope for? Kĩmera thahabu na fedha ndirĩ, no kĩrĩa ndĩnakĩo nĩkĩo ngũkũnengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkĩra wĩtware. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩra wĩtware. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. One day, siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja. Agiũkĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Agiũkĩra akĩanjia kũgĩa na hinya, magũrũ makĩanjia kũgĩa na hinya. Bwana Yesu apewe sifa. Maũndũ marĩa atangĩahotire gwĩka rĩ, akĩanjia kũmeka. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nĩ tondũ one day nĩkinyire. Bwana Yesu apewe sifa. Na noguo kũhota gwĩka maũndũ marĩa ũtarahotaga gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. One day nĩkinyire. Hallelujah. Akĩanjia kũrũgarũga, akĩanjia kũingĩra hekaru-inĩ. Mwathani agocwo. Andũ manjia kũmũrora makĩũria, nĩwe kana tiwe? Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũrĩa ũraikarĩte harĩa kana tiwe? Hallelujah. Ngenagio nĩ arĩa mamũrehete rũcinĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Arĩa mamũrehete rũcinĩ rĩ, ngwĩciria nĩ mamakire. Hallelujah. Metereire gũka kũmũkua o ũrĩa maramũkuĩte. Bwana Yesu apewe sifa. Kwĩna mũndũ haha ati wetereire ũgũthiĩ gũkomba nyina ng'ania. Rĩrĩa akuona hau akamenya haya nĩ Pastor Carol nĩ tũthendi arenda. Ndinoka kuoya tũthendi, ndoka gũkũnengera. Nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Magĩũka magĩkora haya mũndũ ũrathiĩ na magũrũ. Hallelujah. Mũndũ ũretwara. Gũthiria atĩa? Nĩ Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. It is the Lord's doing. Hallelujah. Nĩ Ngai weka maũndũ maya.
Hallelujah. Nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũkĩire ũrĩa Jehova erekeirie guoko gwake na kũrĩ niĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Agĩũkĩra agĩtwara. Bwana Yesu atukuzwe. There is hope. Hallelujah. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanate kĩĩrĩgĩrĩro. Ona kũngĩgakorwo gũtariĩ atĩa. Bwana Yesu apewe sifa. Ona kũngĩgakorwo kũhana atĩa. Ona kũngĩgakorwo gũtumanĩte atĩa. Hallelujah. Weri farifa ũhona gakorwo ndĩrauma gĩtanda-inĩ ũkamenya ndĩ muoyo nĩ ndĩrahihia. There is one day. Bwana Yesu apewe sifa. There is one day. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, always be prepared to give an answer to the hope that you have. For the hope that you have. What I've spoken about is the hope of the physical realm. Bwana Yesu apewe sifa. But here, the hope, there is a hope that we have. Twina kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ tũgatũrania na Kristo matukũ matarĩ mũthia. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo. Hallelujah. Gĩkoragwo thĩinĩ witũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nikyo kĩna ũtiganu na andũ arĩa agũkũ thĩ matetĩkĩtie Kristo. Nĩ tondũ matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩrĩa twĩnakĩo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mena kĩĩrĩgĩrĩro tu kĩa maũndũ ma gũkũ thĩ. Bwana Yesu apewe sifa. No kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ ma matu-inĩ matirĩ. That is the difference. Na kuoguo rĩrĩa makũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkoragwo kĩĩrĩgĩrĩro ũguo? Gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra rĩ, nĩkĩ na nĩ maũndũ ũtarona? Bwana Yesu apewe sifa. But there is a hope that we have. Bwana Yesu apewe sifa. And the hope that we have is that Jesus died. Bwana Yesu apewe sifa. And he resurrected. And now he's seated at the right hand of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo. Atĩ Jesu witũ nĩ ndarĩ kaburi-inĩ nĩ mũriũku. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu Kristo nĩ akuire na ndarĩ kaburi-inĩ aikarĩire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai rĩ. Hallelujah. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkagũkorwo mũhuro wa riũa kana rĩrĩa karumbeta gekũhũrwo rĩ, tũgũkorwo na Jesu Kristo. Mwathani agocwo. That is the hope that we have. Na nĩ hope ĩrĩa tũngĩtĩĩra. Mwathani agocwo. Nĩ hope ĩrĩa tũngĩtĩĩra mũhuro wa riũa. Bwana Yesu apewe sifa. That is the greatest hope. Kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩa hinya mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. That if I set apart Christ as Lord in my heart, I have hope for eternal life. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Atĩ ndaikara na njĩra iria ciagĩrĩire. Ndaikara na Jesu Kristo ngoro-inĩ yakwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ngaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Karumbeta kangĩhuhwo ta ũmũthĩ. Hallelujah. Wewe na wĩtĩkio mũgatũrania na Jesu Kristo matukũ matarĩ mũthia. Nĩ gĩkeno kĩigana atĩa wĩna kĩĩrĩgĩrĩro mũhuro ũyũ wa riũa. That one day. Na wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa eternally. Bwana Yesu apewe sifa. Gũgatũrania hamwe na Kristo. Hallelujah. That is the greatest truth. Ũhoro wa ma. Rĩrĩa waingĩra thĩinĩ witũ, ũgatũcenjia. Ũgatũma tũkuhĩrĩrie Kristo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ kũmenya kwĩna ũma ũingĩrĩte thĩinĩ waku.
Ũmũrĩ ũgarũranagia maũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutigate kĩrĩgĩrĩro. Haleluya. Tutikaume nja ya Ngai. Reke tutũre tutungatĩire Ngai. Mwathani agocwo. Reke tutũre twambararagia Ngai. Because God is God. God is faithful. God is a way maker. Mutikahani andũ arĩa mathire gũthigana Kanani. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩrĩa macokire mokire marĩ andũ mena maũndũ ma guoya. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ matarĩ kĩrĩgĩrĩro. Andũ mataoĩ Ngai wao. Bwana Yesu apewe sifa. And Caleb had a different spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Akiuga yes we can. Mwathani agocwo. Ati thue no tuthii na twĩgwatĩre kũrĩa itũũra rĩa Kanani. Because he had a different spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ ũmenyo ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Kũrĩ gũtwarana matwaranĩte na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ rĩrĩa tũgũtwarana na Ngai, tũgatwarana na Ngai, tũgatwarana na Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ maũndũ matarĩ tũgiaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Kwĩna maũndũ matarĩ tũgiaga. Amen. Ngai amũrathime. Baba nĩ ndagũtĩĩa. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai ũhotaga. We nĩwe ũgarũranagia maũndũ. We nĩwe kĩhoti wa Jakubu. We worship you, we praise you, we magnify your name. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ tũkũnyoteire, twĩna kĩrĩgĩrĩro. Ũcenjagia maũndũ, nĩ ũgũcenjia maũndũ. We wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ, ũkawĩmeke haha Mwathani. Ũkomeke mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkawĩkĩre ciana ciaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Nikikaribisha Pastor Lucy. Hallelujah. Na ndiposa kaweze kutuongoza hapo pengine. Karibu Pastor Lucy. Hallelujah. Hallelujah. Twatea rĩĩtwa rĩaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagoca rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Twarĩnenehia tondũ nĩ inene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Tũnyihĩte mũno twĩ rungu rwa magũrũ maku Mwathani. Tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩthiĩte Mwathani. Atĩ ona ihinda rĩrĩ Ngai na rĩrĩa rĩerekeire ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũtuke Mwathani. No gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Awa mũthingu nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wa ũthingu wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũthamaki Jehova Ngai tondũ nĩwagĩire kĩrĩkanĩro kĩega Mwathani. Kĩrĩkanĩro kĩa mweri na njata na riũa Mwathani. Na kĩrĩkanĩro kĩu gĩtirĩ gĩatĩra mũthamaki wa matu-inĩ. Tondũ nĩ tuonaga o mũthenya riũa rĩkĩroka Mwathani. Na o ũtukũ mweri ũgĩũka mũthamaki wa muoyo. Nĩ thengiũ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ na ithuĩ twĩ ũmbi waku Mwathani. Kũrĩ irĩkanĩro iria warĩkanĩire na ithuĩ twĩ ta ciũmbe Mwathani. Na nĩ wega kĩgongona kĩa riri tondũ nĩwatũrehire nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ũkĩgĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Atĩ nĩ ũrĩgomanaga na ithuĩ o mweri mũthamaki mwega. Friday ya mbere kĩgongona kĩa riri. Thengiũ nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku Mwathani. Thengiũ nĩ wĩhokeku waku Mwathani. Thengiũ nĩ ũtugi waku Mwathani. Thengiũ nĩ wega waku Mwathani. Thengiũ nĩ gũtwenda Mwathani. Thengiũ Ngai wa Isiraeli. Twĩ mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega. Na ndungata ciaku Ngai wa Isiraeli. Iria wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Iria injĩra-inĩ mũthamaki wa thamaki.
iria irathikĩrĩria na iria irerorera mũthamaki wa muoyo othe nĩ yaku, nĩ ciũmbe ciaku mũthamaki. Tũkĩrũgama na igũrũ mũthĩnjĩri mũnene, tũkĩoya moko maitũ na igũrũ kĩgongona kĩa riri, tũkiugaga ũrĩa wĩ mũtheru mũthamaki, tũkiugaga ũrĩa wĩ hinya kĩgongona kĩa riri, tũkiugaga ũrĩa ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Nĩmĩ citũ itihotaga gũtarĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩmĩ citũ itihotaga kuuga wega waku ũrĩa ũhana. Nĩmĩ citũ itihotaga gũtaũra mũthamaki wa thamaki ũhoro wa wega waku ũrĩa wĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaku. Gaitũ mũthĩnjĩri mũnene, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩĩa Mwathani, tũgĩtumũra tũnua twitũ mbere-inĩ ciaku. O mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa riri, tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩwagĩrĩire kwambarario mũtũra muoyo, nĩwagĩrĩire gũtũgĩrio kĩgongona gĩtheru, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio Mũrungu mwene hinya, nĩwagĩrĩire kũgocwo mũthamaki wa thamaki, tondũ ti kawaida gũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ. Ewe nĩ ũtũtongoretie kuma Januari Jehova Ngai, na tũgakuona mũthamaki wa Isiraeli, ũgatũrehe Februari mũthamaki wa Isiraeli, tũgakuona mũthamaki wa thamaki. Tũtiagĩte maũndũ maritũ tũtũnganĩte namo, tũtiagĩte maithori tũtũnganĩte namo, tũtiagĩte ciĩha tũtũnganĩte nacio, tũtiagĩte mawega tũtũnganĩte namo, nowe ũrĩ o Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ na mweri wa gatatũ ũrĩ o na ithuĩ mũthamaki, mweri wa kana ũrĩ o na ithuĩ mũthamaki, mweri wa gatano ũrĩ o na ithuĩ mũthĩnjĩri, mweri wa gatandatũ ũrĩ o na ithuĩ mũthamaki, mweri wa mũgwanja kĩgongona kĩa riri, mweri wa kanana Mũrungu mwene hinya, ona mweri wa kenda mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, ngatho citũ itigaine mũthamaki, ngatho citũ itigaine Mũrungu mũnene. Amũkĩra ngatho ici Mũrungu mwega, tondũ nĩ kũrĩ merirĩirie gũkorwo haha na matirĩ ho Baba, nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte mũthamaki. Ithuĩ ti kwagĩrĩra Mũrungu mwene hinya, ĩndĩ nĩ tho tũiguĩrĩire Mũrungu. Tha ciaku nĩ cia magegania mũthamaki, tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo Mũrungu mwega, tha ciaku nĩ cia gũtĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha ciaku nyingĩ nĩ itũkinyĩrĩire Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ watha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ nyũmba-inĩ yaku ĩno ĩtanĩtio nawe. Aba mũthingu Jehova mũthamaki wa thamaki, twerekeire mweri wa 10 mũthamaki wa thamaki, ũrĩa tũhingaga mwaka naguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ũcio nĩ wĩra waku Mũrungu mwene hinya wothe, ũcio nĩ ũhoti waku kĩgongona kĩa riri, ũcio nĩ ũhotani waku mũthamaki wa riri. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki, nĩ twakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya wothe, tũgĩgũthaitha ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, ona rĩrĩa rĩrekeire gũka Mũrungu mwene hinya wothe, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 2 mweri wa kenda, nĩ kũrĩ na ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona Ngai, kũrĩ na hinya ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ Ngai, na nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ. Ũguo nĩguo tũragũthaitha Jehova Ngai, twĩgwatanĩra na ndungata ciaku mũthamaki wa muoyo, tũnyihĩte mũno mũthamaki wa Isiraeli. Korwo wetĩkĩra kũnyiha gwitũ Mũrungu, nĩ ũkĩharũrũkia hinya mũtheru Baba. Korwo wetĩkĩra Baba kũrĩra gwitũ, nĩ ũkĩharũrũkia ũhoti waku Ngai. Korwo wetĩkĩra Mũrungu mwene hinya wothe, na ũharũrũkie hinya mũtheru, na ũharũrũkie ũhoti mũingĩ, na ũharũrũkie Roho Mũtheru, atuonererie njĩra na atũtongorie. Korwo wetĩkĩra wa mũthingu mathaithana maitũ mũthamaki wa Isiraeli, na ũharũrũkie Jehova ũthĩnjĩri waku, ũrĩa wama mũthamaki wa Isiraeli, ũrĩa ũtungataga ũtukũ na mũthenya mũthĩnjĩri. We nĩ gũkena ũkenaga wa mũthingu, nĩ tondũ wa araika aku Ngai wa Isiraeli, ngiri na ngiri tangĩgereka Jehova. Ũgakena Baba nĩ athuri 24 makĩinamĩrĩra mbere-inĩ yaku, magĩturara thũmbĩ ciao, makiugaga ũrĩa we mũtheru Ngai. Nĩ gũkena ũkenaga Baba, nĩ tondũ wa ciũmbe iria inya muoyo, ũrĩa cithiũrũrũkaga mbere-inĩ yaku, ikiugaga Baba witũ we mũtheru. Ona ithuĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ gũkena ũkenaga Ngai wa Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wombire na moko maku, ũkĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ yaku, aragũthathaiya, arakũgoca,
arakuhoya, aragwita, aragutogeria, arakwambararia, twambararia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ itheru rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, twanenehia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega, rĩtaga maũndũ marĩa makuĩte ta marĩ muoyo, rĩũkia maũndũ marĩa makuĩte thĩinĩ witũ, nĩtwagũthaitha twĩgwatanĩro, tũriũkĩrie marĩa makuĩte, tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩtagwo, rĩkariũkia marĩa makuĩte, magakorwo marĩ muoyo wao, tũkwĩhokaga tondũ nĩ ũtũhonagia, aba mũthingu mĩrimũ Jehova, ya mĩmitũko mũthamaki, ona ya gũcera na nduma, ona ya gũikio na gũtindĩkĩrĩrio, ona mũthenya wa ũmũthĩ, tũya gũkorwo na mĩrimũ Jehova Ngai, ya mehia Mũrungu mwega, aba mũthingu ĩrĩa ngĩgiria awa, ũtũigue mbere-inĩ yaku Jehova, tũnyihĩte mũno kĩgongona, ĩtĩkĩra tu mũthamaki, ĩtĩkĩra tu Mũrungu, ĩtĩkĩra tu Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai, gũtũhonia mĩrimũ mũthamaki, tũhere mehia maitũ Jehova, kũringana na ũrĩa ũgũtwathĩrĩria, na Roho waku mũtheru mũthamaki, atũtware na njĩra ciaku Ngai, ũrĩa kwenda Mũrungu mwene hinya wothe, tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe twĩrĩgagĩrĩra, we nĩwe twendete, we nĩwe Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa wĩkithagia maũndũ ma ũtugi, nĩwe tũrarongoria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũkiugaga nĩ ũrĩ hinya, hinya waku ndũtaũkĩkaga ũrĩa ũhana, hinya waku nĩ wa mwanya mũthamaki, ũheaga arĩa ũkwenda kĩgongona kĩa riri, nĩkĩo twĩ mbere-inĩ ciaku Ngai, tũtangĩkirĩka tũrĩ harĩa ũrarutĩra wĩra, aba tũgĩgũthaitha mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha tha ciaku itũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha ciaku kĩgongona kĩa riri, tha ciaku iria ciumaga matu-inĩ gwaku Ngai, twagũthaitha mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre gũtahororokeria baba, ũtungata wothe ũrĩa ũrabatarania, gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũtũhotithirie na nĩ ũtũkinyirie baba, angĩ ngoro citũ nĩ ndwaru Mwathani, ngoro citũ nĩ inyotete baba, ikanyotera hinya waku, ikanyotera wega waku, ikanyotera kiugo gĩaku, na kiugo gĩaku Ngai wa Isiraeli, we nĩwe kiugo mũthamaki, tondũ thĩinĩ wa Johana 1 baba, kiugo nĩ gĩtwĩraga atĩ ũhoro arĩ kuo kĩambĩrĩria, na ũhoro nĩ Ngai, aba mũthingu mũthamaki wa Isiraeli, mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkwĩhokete, tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie, kiugo gĩaku kĩrotua hara, o mũndũ na rita rĩake Ngai, tũharũrũkĩrie mũthĩnjĩri, nĩ tondũ Jehova kwĩna thwariga, iranĩria ithima cia maĩ werũ-inĩ, ũguo noguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe tũranĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩrora baba witũ, kana waya gũtũiguĩra tha, tũiguĩre tha mũthamaki, tũiguĩre tha mũthĩnjĩri, tũiguĩre tha kĩgongona kĩa riri, tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ũhoti, tũiguĩre tha mũthĩnjĩri mũnene, ũkinyĩrĩria wega waku baba, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha mũndũ wa mũndũ Ngai, akiuma baba gĩikaro-inĩ gĩkĩ, aimerĩrĩire na enyuĩrĩire metha-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩwe warĩte metha ĩno Ngai, nĩ twagĩgũthaitha Jehova Jireh, wĩtĩkĩre gũtheria gĩikaro gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũtheria Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwamũra Ngai wa Isiraeli, tũtherie no twamũre baba, tũtherie no twamũre Mũrungu, tũtherie no twamũre mũthamaki, tũtherie no twamũre Jehova, tũtherie no twamũre Mũrungu mwene hinya, tũtherie no twamũre Jehova, watũtherie na watwamũra, nĩ tũkũiganĩra magũrũ-inĩ maku aba mũthingu, nĩ tondũ baba ũyũ nĩ wĩra waku, nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra ũyũ, na wona no ũheroke kũũrĩkia, ũrogĩtũgĩra mũno Ngai, ithuĩ tũrogwo ha Mwathani, tũgĩra mũno hawa, tũgĩra mũno hawa, tũgĩra mũno hawa, tũgĩra mũno hawa,
reke twagwo Ngai we wonekane tondu nĩ wĩyendeire Baba gũtũhe ũthamaki ũyũ Ngai hamwe na ciana citũ mũthamaki. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwenda mũno Ngai, na nĩ twakũgoca mũno tondũ nĩwe ũrĩa mũtheru mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wega waku Ngai wa Isiraeli nĩ ũigaine mũthamaki. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa rĩtagwo ũmũthĩ rĩrĩkĩtie gũtũũra, nĩkĩo twagũcokeria ngatho, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twakwenda mũno, nĩkĩo twagũkumia mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twagũthathaiya mũno. We nĩwe Ngai witũ, we tũgũtũũra tũcothereirie, we tũgũtũũra twĩhokete, nĩwe tũheaga kĩĩrĩgĩrĩro matukũ mothe ma muoyo ũyũ. Kĩgĩe na ithuĩ Mwathani, nĩ twagũthaitha tondũ wĩ mũtheru, tondũ wĩ mũthamaki, tondũ wĩ mũigua-tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Call
rimwe. Amen. Amen. Na no Pastor Margaret. Okay. Kai tuthie maandiko-ini thĩinĩ wa Samuel wa kerĩ 2 tukiheraga mehia tondũ nĩ twaigua ũrĩa mũini wa rwĩmbo atũinĩra ona tũgĩthiaga na mbere na ũtungata ũyũ Ngai atũiguĩrĩire tha agatũhe tondũ nĩ tha Ngai atũiguĩrĩire ti kwagĩrĩra ona ti kwĩhokeka ona ti gwĩka wega no tu tha cia Ngai igatũkinyĩrĩra agatũiguĩra tha tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ tũkinyire hau tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Nĩ twakinya 2 Samuel 2 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩria ũhoro Jehova akĩũria nĩ ngwambata nginya itũũra rĩa Juda kana aca. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkĩte tondũ hena mwene ũrĩa wonete kĩoneki thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ na nĩ athiaga agatuĩria ũhoro. Wona athiĩ atuĩria ũhoro he Jehova gũtuĩria kũrĩa atuĩragia ũhoro tondũ Daudi nĩ tuonaga maandĩko nĩ matwĩraga nĩ arĩ na mũnabii Nathanieli tũkaigua nĩ arĩ na mũnabii mũna agathiĩ gũtuĩria ũhoro he Jehova agĩthiĩ gũtuĩria aroria nĩ ngwambata itũũra rĩmwe kana aca. Reke tuge for example ta ndaika ta ici nĩ Pastor Margaret na nĩwe mũnabii ũrĩa Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Daudi nĩoka aratuĩria ũhoro he Jehova tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga twanahe ũhoro ũcio ũhoro wa ebodi ũrĩa eohaga ebodi nĩgetha atuĩrie ũhoro amenye kana ndaimagara nĩ ngũcoka kana ndaimagara ngũthi gũtorerio na kũu. Agagĩũka haha enyihĩirie Jehova ndungata ya Ngai Daudi akĩmũthaithaga mũno agatuĩria agoka he mũnabii akamũria nĩ ngwambata kana aca. Kiugo kĩa Ngai no gĩgũthi na mbere gĩtwĩre icokio rĩa Jehova ũrĩa rĩhana tondũ mahinda marĩa ithuĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũthiaga thiĩ kana ca. Koguo gũtuĩria kũrĩa tũratuĩria tũtiratuĩria atĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩraihia ũhoro kana tũkĩraihia maũndũ nĩ thiĩ nyambate kana aca. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ ambata. Koguo gũtuĩria kũrĩa ndungata ya Ngai ĩtuĩrĩtie ũhoro kana yatuĩririe ũhoro he Ngai nĩ yatuĩririe nekĩrwo ambata na mahinda marĩa erirwo ambata na ithuĩ nĩ twamumire thutha tondũ we nĩwe warĩirio. Haya kiugo kĩa Ngai gathi na mbere gĩkaiga atĩrĩ ningĩ Daudi akĩũria atĩrĩ nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Ngai nĩ wanjĩra nyambate ndũnanjĩra ca. Nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Githĩ tũtikũigua kiugo kĩa Ngai gĩgĩtũcokeria nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Nĩoka he mũnabii na nĩ atuĩria oho nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Haya nake Jehova akiuga atĩrĩ ũgũthiĩ Hebironi. Daudi agĩkĩambata agĩkinya kuo onao aka ake erĩ Ahinoamu Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli agĩthiĩ nao. Daudi nĩerwo ambata na heo itũũra na itũũra rĩrĩ aheo nĩ ambata na aka ake erĩ. Na haha nĩ twaigua mũka ũmwe arĩ wa Nabali
na nĩ twanahe ũhoro wa Nabali na tukaigua Nabali nĩ kuga mũkĩgu. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai kana we wa mũrwo kana we wa mũrĩtwo warũgama haha nĩ waimagara, ndũnaimagara wĩ wiki, waimagara na aka aku erĩ. Mũka wa mbere, mũka ũmwe nĩ mwĩrĩ ũyũ. Corinthians nĩ yugaga menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Mũka ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ wĩna gũkũ thĩinĩ, twaigua arĩ wa Nabali, na Nabali nĩ kuga mũkĩgu. Na mũtumia ũyũ Abigaili nĩ ahonokirie mũthuri wake akĩenda kũragwo, no Ngai agĩũka akĩmũnina tondũ thikũ ciake ciarĩ nginyu. Kwoguo na ithuĩ mũka ũcio ũngĩ wĩna thĩinĩ, nĩ tondũ Daudi aragia akaigaga atĩ maitũ witũ angĩrĩire ihu ena mehia, akĩnjiara anjiarire na mehia. Kĩndũ kĩrĩa ndambire kũmenya no mehia, na mehia marĩa Daudi amenyire. Kwoguo gũcoka gũtigithũkanio na mehia, tondũ mũtumia ũyũ wa Nabali rĩ, githĩ ti wa ndigwa, nĩgetha acoke oke kwĩ Daudi, githĩ mũtumia ũcio ti wa ndigwa. Ũguo noroguo nake mũtumia ũyũ wĩna thĩinĩ ũtangĩmũtiga na thutha ũkiumagara. Mũtumia ũyũ wĩna thĩinĩ, mũka ũyũ wĩna thĩinĩ nĩ wa gũtigwo, tondũ nĩ atunyũkithĩtio raha cia thĩ. Mũtumia ũyũ nĩ atunyũkithĩtio maũhinya ma thĩ. Kwoguo mũtumia ũyũ nĩ wa gũtigwo, tondũ nĩ atigĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mehia, aimagara nao erĩ. Kwoguo haha hĩndĩ ĩrĩa waimagara kana hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yaimagara ĩna mũka wa mbere, na nĩguo mwĩrĩ ũyũ arutwo nĩ Roho Mũtheru na arutwo nĩ Ngai ũrĩa arĩ ũtheragia. Aimagara na mũtumia wa kerĩ, na mũtumia ũcio nĩ wene, kwoguo nĩ wa gũtigwo. Kwoguo mũtumia ũcio wĩna thĩinĩ rĩ, onake nĩ aimagara nake. Tũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere gĩgĩtwĩraga, yatwĩra atĩrĩrĩ: ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba yake, nao magĩgĩtũũra kuo matũũra-inĩ ma Hebironi. Kwoguo bishofu rĩrĩa erwo nĩ Ngai ambata itũũra rĩna, ndanambate wiki, nĩ akua aka ake erĩ, na ithuĩ nĩ atũkua, na ithuĩ twakua nyũmba citũ, twakua indo citũ, twakua ciana citũ, kuonania atĩrĩrĩ twamuma thutha tũgitĩrwo nĩ Ngai ũcio egũtwĩragia ũhoro harĩ we. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ gitũ ona kĩmwe tumĩte ndungata ĩno ya Ngai thutha kĩngĩthirĩra njĩra-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gitũ ona kĩmwe kĩngĩtahĩrwo njĩra-inĩ, tondũ erwo ambatire na andũ acio a nyũmba, akĩambata na andũ arĩa mamumire thutha, tondũ niĩ nĩ kuma ndaima ndungata ya Ngai thutha, na rĩrĩa ndoka ndaima ndungata ya Ngai thutha, angoro mũthuri wakwa ndarĩ gũkũ, angoro ciana ciakwa itirĩ gũkũ, kaba ĩrĩa enayo nĩ kabĩte bamĩrĩ yakwa yothe, na ĩgakaba indo citũ ciothe. Kwoguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna matua mega na marũmu ma kuonania nĩ tũtuĩte matua tũrũmĩrĩire ndungata ya Ngai thutha itũũra-inĩ rĩrĩa erĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo tũtanogaga, nĩkĩo Pastor Margaret atangĩnoga kũharĩrĩria andũ kuma Naikuru moke mararĩrĩre gũkũ, moke nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ aimagarĩte na kĩrĩa gĩothe enakĩo. Kwoguo wĩigue we mũgitĩre hĩndĩ ĩrĩa umĩte kĩoneki gĩkĩ thutha, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona kĩmwe gĩkwĩrirĩrio nĩ thũ. Thũ cirĩũkaga kũhoya kĩrĩra kuma harĩ we, thũ cirĩũkaga kwenda kũmenya Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ũrahoya. Ndũkanerire nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, onakorwo nĩ o mweri, ndũkanerire, tondũ ndwari iria ũrahonerio nginya indo ciaku ciothe, ũrahonerio nginya maũndũ maku mothe, ũrahonerio nginya arata aku othe, ũrahonerio kila kitu, tondũ nĩ umĩte ndungata ya Ngai thutha. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ atĩ nao andũ a Juda magĩthiĩ kuo magĩitĩrĩria Daudi maguta mekuo atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra nyũmba ya Juda. Ithuĩ no nga twĩna maguta? Ithuĩ tũtirĩ na maguta. Na andũ nĩ mathi maitĩrĩria Daudi magu, no mũmenye Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai ahũthĩrĩte Samueli. Na haha nĩ herwo andũ nĩ maitĩrĩria Daudi maguta, na hau nĩho ndĩrenda tũke tũitĩrĩrie ndungata ĩrĩa tumĩte thutha maguta,
maguta maria we namo tondu ni ukire kumathia kiugo kia Ngai kiiga ati mamuitiriirie maguta nigetha atuike muthamaki wao. Hatinerwo ni Samueli wa muitiriirie maguta tondu Daudi ari na maguta ma Samueli, Daudi ari na maguta ma Ngai, no andu acio ni mamuitiriirie maguta. Koguo ni ihinda ya kuarahoke, twarahoke, tuitiririe ndungata ya Ngai Bishop John Gethire na Reverend Rachel maguta maria maimete iguru, o maguta maria ma murugano, nigetha wira uria eguturutira atuike muthamaki witu. Na we utandikirite ati ni muthamaki waku ri kana ni muthinjiri Ngai waku ri, ugia na kudeclare umuthi nigetha ugitirwo hamwe na indo ciaku, ugitirwo hamwe na maundu maku, ugitirwo nginya agakuoya oguo akoneane he Jesu Kristo aige nio waheire ndigana gutiona umwe tiga uria mwana wagwite. Na kwoguo ngwenda twihariririe nigetha tuhoe Ngai tondu maguta makoragwo na Ngai, na we mwenyewe wina maguta tondu Ngai atwamurire thiini wa Efeso 1 na muraini wa 4 o mbere thi tanombwo niguo atuthurire na agitumenya maguta maria we namo ugie na ihinda riri waitiriria ndungata ici cia Ngai, uthaithe Ngai maguta ma iguru maharuruke nigetha igongona riria uriuka kurutirwo urutirwo igongona rigukuiga nginya mweri iria tuguka thiini wa kigongona. Na kwoguo ngwihoya ndenyihitie ithuothe tukira na iguru Pastor Margaret atutware na mbere iguru wa ndungata ya Ngai gucitiriria maguta thiini wa ritwa ria Jesu niwe hinya wakwa, Jesu niwe hinya wakwa, Ngai wakwa Jesu niwe hinya wakwa, sono niwe mwe Jesu wege keno gyakwa, Jesu wege keno gyakwa, Ngai wakwa Jesu wege keno gyakwa, haleluya todo nowe mwe Jesu niwe taithio witũ, Jesu niwe taithio witũ, Ngai wakwa Jesu niwe taithio witũ, haleluya todo nowe mwe Jesu wege keno gitũ, Jesu wege keno gitũ, Ngai wakwa Jesu wege keno gitũ, haleluya todo nowe mwega kĩotonye ngoro citũ, kĩotonye ngoro citũ, Ngai wakwa kĩotonye ngoro citũ, Ngai wakwa todo nowe mwega Jesu niwe taithio witũ, Jesu niwe taithio witũ, Ngai wakwa Jesu niwe taithio witũ, haleluya todo nowe mwega Jesu niwe hinya witũ, Jesu niwe hinya witũ, Ngai
rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũrĩa twaheo ti wĩra mũhũthũ rũcinĩ rũrũ, atĩ twaheo wĩra wa gũitĩrĩria ndungata cia Ngai maguta. Ndahoya wambe wĩtherithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndwĩhota na ndwĩtorania ũtarĩ hinya wa Ngai. O gĩkĩ nĩ gĩbarũa kĩritũ waheo. Hihi nĩ ũkwĩhokeka, hihi nĩ ũkũrũgama, hihi nĩ ũkwĩhanda wega. Ndacothereria ndungata ya Ngai Daudi. Gũtirĩ hĩndĩ arĩambataga, hatirĩ handũ arathiaga atambĩte kũũria Ngai wake. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ challenge yatũ challenge. Nĩ maita maigana twanetongoria, nĩ maita maigana twanathiĩ na mere na thakame, nĩ maita maigana twanathiĩ na kũngĩ Ngai witũ ndekwendaga tũthiĩ. Shaddai, avia Adonai, ndagũcĩa mũno gatũrame ga thayũ, ndagũcĩa mũno waiyũra tuone hinya. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndirikana, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũririkana ndungata ici. Watũhe gĩbarũa wa Ngai gĩa gũitĩrĩria ndungata ciaku maguta. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ niĩ ũgũthurĩte, niĩ Margaret Waithĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagũthurĩte ndungata ici cia atumia, athuri Mwathani. Onakĩra Yesu gatũrame, we nĩ ũkoĩ nĩ mekũhota Ngai, na nĩkĩo wareka maigue ndũmĩrĩri ĩno, na nĩkĩo wareka maigue ndũmĩrĩri ĩno. Tũteithie gatũrame Ngai ũrĩa tuone hinya kũnyitĩrĩra ndungata ici Ngai, icio twĩhokeire kĩgongona-inĩ. Arĩ we Bishop John Gĩthirĩ, arĩ we Reverend Rachel Wangari. Gatũrame Ngai ũrĩa tuone hinya, gatũrame Ngai ũrĩa tuone hinya. Twanaga kũmathaithanĩrĩra Ngai, no hĩndĩ nĩ kiugo gĩaku gĩatũririkania atĩ nĩ tũbatiĩ tũmaitĩrĩrie maguta. Twanyia mũno twĩ mbere yaku Ngai, twanyia mũno gatũrame, nĩgetha wega nĩ gũtũhe rũtha Ngai, nĩ wega nĩ gũtũũmĩrĩria Ngai, atĩ ihoya rĩrĩa twanahoera ndungata ciaku atĩ ti-itherũ we maũndũ ũroka gũcenjia. Amũkĩra ngumo na ũgooci gatũrame, wega taitha gĩaku kĩonere. Niseme nini nikiwa mbele zako Mfalme, ninalishukuru na kulinua jina lako. Ni asante kwa fadhili zako Mfalme, ni asante kwa wema wako Mfalme. Weka yote teagĩra andũ maothe, na aretea rĩĩtwa rĩaku Ngai, na ithuĩ wohokera ndungata ici. Tũhe hinya Ngai, tũhe ũhoti Ngai, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio gatũrame, tũteithagio na mahinda-inĩ me mothe. Tũthome na ndungata ĩno yaku Daudi Ngai, atĩ na atanamba gũthiĩ handũ ĩrambaga gũkũria rũtha. Tũteithagie Ngai, tuonekora moritũ-inĩ nĩ gwĩtongoria Ngai, tuonekora mogwati-inĩ nĩ tondũ wa gwĩtongoria. Tũtongoragie gatũrame, tuongoze Mfalme, tuwezeshe Mfalme. Tũtirethiaga handũ Ngai tũtambĩte gũkũria Ngai, tũtirethiaga itinda-inĩ Ngai, na ingĩ nokuo tũthatagĩra, ingĩ nokuo tũninagĩrwo hinya kumania na mothe Ngai. Ndungata ici Ngai nĩ marĩambaga gũkũhoya rũtha ũndũ-inĩ wothe marekaga, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ni asante wa usiyeshindwa, ni asante muweza wa yote. Pokea sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Na wega gatũrame Ngai ũrĩa tuone hinya, nĩ tondũ arĩa othe managweterera, arĩa othe manakwĩhoka Ngai, ndarĩ hĩndĩ ũrĩ wareka mathinĩkane, ndarĩ hĩndĩ ũrĩ wareka mathire. Ona kũngĩkinyĩria handũ mathiaga makanyihanyihĩrwo nĩ hinya, ona mongererwo hinya mĩwerũ. Ni asante Mfalme, ni asante Mfalme. Pokea sifa Mfalme ukiwa kitini chako cha enzi. Maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mweza wa yote. Ni asante, ni asante. Ni wega Ngai, naithanĩra ndungata ici Mwathani, na meterera ũirigĩrwo mwaki wa Roho Mũtheru. Ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, ndungata
ya kurembera necho wangare. Nethengio nĩ ũndũ wa harĩa makinyĩtie Ngai. Nethengio nĩ ũndũ wa harĩa ũramatwara Ngai. Ndamahoera ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ndamahoera thayũ wa ngoro. Ndamahoera thayũ wa meciria. Nĩ tondũ wewe Ngai gĩoti. Cioneki ciothe marũgamĩtie. Ihoya rĩothe marũgamĩtie. Mathaithana mothe marũgamĩtie mbere yaku. Nethengio nĩ tondũ nĩũreketie kũhingia. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Inagĩtia wega gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nikupe nini mchana wa leo? Nikupe nini asubuhi ya leo? Pokea igongona rĩrĩ Ngai. Mboni kwĩna wa ngoro yakwa Ngai. Nenda igane wega gacerore. Nasema ni asante Mfalme. Ni wega wewe utahotagwo. Ni wega wewe utahotagwo. Ni wega wewe utahotagwo. Ni wega wewe utahotagwo. Thank you Ngai. Otoria monene Nakame ine ya Jesu
tũraria ona ndarĩa mararia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩwe ũtwĩrĩte nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Ithe toĩ ona ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku atĩrĩrĩ Ngai, that you have given us power, King Jehovah God, that you have given us authority, King of glory, to trample all evil things, King of glory. Oguo gatoromeka yoretwo nĩ tha kũgerera hinya ũrĩa ũnjehokeire, kũgerera ũhoti ũrĩa ũhete Ngai, ndamamara magongona mothe ma ndaimono marĩa mangĩkorwo maharĩrĩirio Ngai kinyume na ũtungata wa mũthenya wothe, ndamera matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti. Gatoromeka yoretwo nĩ tha na hitha ndungata ciaku Mwathani, arĩ we Bishop John Gathire na Reverend Lecho Wangari, na ũyũ mathamakĩra gatoromeka yoretwo nĩ hinya. We nĩ ũramethire Mwathani, we nĩ ũramacagũrire Ngai gatagatĩ ga athuri aingĩ, gatagatĩ ga atumia aingĩ, ũramehokera wĩra waku Ngai. We nĩ ũrohe nĩ makahota, we nĩ ũrohe nĩ magatoria Ngai. Gatoromeka yoretwo nĩ tha gũtiagĩte mbara Ngai, no tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ Ngai atĩ we Ngai mũrũi mbara mũnene. Bara ciothe wana maroerera, wana mahonia ndwari na mĩrimũ Ngai, ona ingĩ mathĩra irio cia kũmanina, no hĩndĩ we ũkamaroerera Ngai, no hĩndĩ we ũkamagitĩra Ngai, na nĩ ũigane wega Ngai, nĩ wega gatoromeka Ngai. Ithe tiwe watwĩhokera ngoro ici Mwathani, na njĩra ya kũrũgama nacio Mwathani, Otaria Daudi Ngai, arathire ararĩkia gũitĩrĩrio maguta, ona ithuĩ twanaithanĩra ndungata ici, maririkane Ngai, rekeraga Ngai, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya uaminifu wako, twathamakĩra Ngai, twaiguĩre tha gatorome, twahoya kwĩhokeka, twahoya kwĩrũgama wega igũrũ rĩa wĩra ũyũ watũhe, twahoya gatorome Otwara tũnyitĩrĩire ndungata ici nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku katika jina la Yesu Kristo. Kwĩhokaga na arĩa magũcũthagĩrĩria. Kanitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega na ma magegania. Nĩ Ngai werũhagia ciĩranĩro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkire wĩna kĩrĩro kĩrĩkũ? Ũkire wĩna matanya marĩkũ? Ũkire wĩhokete atĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Ndũmũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rima zakaya ndarabozia Ribozoko ya ndaramamazia. Nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ Ngai waũraga andũ ake mĩrigo mĩritũ. We ũkire wĩna maithori, we ũkire wĩna kĩeha, we ũkire ũritũhĩirwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũndũ arenda gwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai witũ nĩ kũrĩ na matanya marĩa namo na mũbango ũrĩa naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndũmwĩhoke rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmwĩre it's all about you Jehova. Ndũmwĩre nĩwe ndirĩire gĩthithi na maitho makwa Mwathani. Ndũmwĩre nĩwe njũthĩrĩirie thĩinĩ wa irima rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo rĩihũrĩtwo mũro. Daudi araugire ndakwĩhoka mũtũũra muoyo. Ndĩrĩo irima-inĩ rĩraihũrĩte ruo na kĩeha na maithori. Agũkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ irima-inĩ rĩa gĩthemba kĩu. Ndũmwĩre mũthĩnjĩri mwega, ngoro yakwa nĩwe cũthĩrĩirie nĩgetha ũhonokie.
ngoro yakwa nĩ wecũthĩrĩirie nĩgetha ũndute ruo-inĩ rũrũ. Mwĩre mũthĩnjĩri ũletha, my desire and my prayer this morning, karũrĩra mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũcenjagia, karũrĩra mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ ũgarũraga Mwathani. Oh my God and my Father, rikwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ, kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Harũrũka tugatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya, harũrũka tugatũrũme wĩkaga maũndũ manene, harũrũka gatũrũme ũcenjagia na ũgarũraga. Nĩwe ngoro citũ ciathura kwĩhoka, nĩwe ngoro citũ ciathura gũcũthĩrĩria. Wapendwa, we are not here for granted. Tũtirĩ haha na ũndũ wa gwĩkora tu, but we are here because God has a purpose with us. Tũrĩ haha tondũ Ngai arĩ na mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre rĩa ũmwe witũ. Ndũmwĩhoke rũciinĩ rũrũ, ndũmwĩhoke kanitha, ndũmwĩhoke igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndũmwĩhoke igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku, ndũmwĩhoke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ndũmwĩhoke igũrũ rĩa ciana ciaku. Ngai ũcio arĩ na nja igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, Ngai ũcio arĩ na nja igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku. He has the answer of what you desire this morning. Arĩ na nja ya kĩrĩa ũrerirĩria, arĩ na nja ya kĩrĩa ũrahoya, arĩ na nja ya kĩrĩa ũracũthĩrĩria. Ndũmwĩre, lift up my burden unto you, Jehovah. Nĩwe ndanekereria maithori makwa, nĩwe ndanekereria ruo rwakwa, nĩwe ndarekereria ruo rũrũ kĩgongona-inĩ, nĩwe ndarehera ngũtigĩre kĩgongona-inĩ, nĩgetha nyinũke ndĩ mũndũ waũrĩtwo mĩrigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimazakaya narabozaya. My God and my Father, my God and my Father, Ngai ũcenjagia, Ngai ũgarũraga, Ngai ũgarũraga na Ngai ũhandaga rwĩmbo rwerũ. Tũhandĩre rwĩmbo rwerũ rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũhandĩre rwĩmbo rwerũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa tũnua twitũ Mwathani. Twanaina rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa maithori, twanaina rwĩmbo rwa kĩeha mũtũũra muoyo. But we believe today, mweri-inĩ wa kenda arĩ na ithe witũ, nĩ mweri ũrĩa mwana aciaragwo. Ndũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kĩrĩa ndũrĩte nguĩte thĩinĩ wakwa, this is the time ya gũciarĩka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũciara kĩndũ kĩega kuma thĩinĩ wakwa. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda mũtũũra muoyo rĩa kĩu ndũrĩte nguĩte gĩciarĩke thĩinĩ wakwa. Oh my God, oh my God, mũtumia akuaga iranda ihinda-inĩ rĩa mĩeri kenda rĩgacoka rĩkagũciarwo kĩndũ kĩega na gĩa kwendeka. Mwĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ruo-inĩ rũrũ I have walked a journey, a lot of pain, I've walked a journey, ĩraihũrĩtwo nĩ ruo na maithori. Nĩ rũgendo rũtararĩ rũhũthũ rwa mĩeri kenda, nĩ rũgendo rũtararĩ rũhũthũ rũihũrĩtwo nĩ maithori na kĩeha rwa mĩeri-inĩ kenda. And my prayer, ndetia hinya ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrathiĩ kwĩyohora, ndetia hinya, ndetia hinya, ndetia hinya gĩthiĩ gũciara kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Rimazakaya narabozaya. Kanitha ihinda rĩrĩ nĩrĩo mũndũ athiaga agacemania na thamaki akĩũnũhwo atĩ magathana atĩ kana karĩa gegũciarwo gatuĩke ga kũũragwo. Ndũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mweri-inĩ ũyũ rĩ moko-inĩ marĩa ndĩragwa nĩ moko-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha marĩ na ũteithio waku, nĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndũmwĩre
ndamwĩra ndũkae gwĩtĩkĩra nduĩke wa gũcemania biacara-inĩ na andũ a kĩũnũhu. Ndamwĩra ndũkae gwĩtĩkĩra njemanie na andũ a muoroto ũtarĩ mwega thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ndamwĩra ndũkae gwĩtĩkĩra we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire nduĩke wa gũcemania. Oh my God, oh my God, na andũ a kũnjũraga ministry yakwa kũmĩnina. Mũthĩnjĩri ũrĩtha ndanathiĩ kumĩra ngacemania na andũ a kũgũtha ruo totia. No mweri-inĩ ũyũ rĩ I declare ndigũcemania ona ũmwe wa kũngũtha ruo totia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The mighty name of Jesus. Thank you, my God. Thank you, Lord. Thank you, my God. Thank you, Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, nikio ndimũinagĩra nĩkũmwenda, nikio ndimũinagĩra nĩkũmwenda, nikio ndimũinagĩra nĩkũmwenda. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, Ngai ũyũ tacenjagia, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, Ngai ũyũ niĩ hunjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ niĩ hunjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ niĩ hunjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, na nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe, mwenda Ngai ũyũ honanagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ honanagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ honanagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe,
Danga yuyo rathimaga ndimwendete Ngai uyu rathimaga ndimwendete Ngai uyu rathimaga ndimwendete Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa na nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu ndimwendete wa kiroho Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda nikio ngumurugira nikumwenda nikio ngumurugira nikumwenda nikio ngumurugira nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda Ngai uyu niehunjagia ndimwendete Ngai uyu niehunjagia ndimwendete Ngai uyu niehunjagia ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda nikio ndimugocaga nikumwenda nikio ndimugocaga nikumwenda nikio ndimugocaga nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda nikio ngumwambararia nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu wohoraga ndimwendete Ngai uyu wohoraga ndimwendete Ngai uyu wohoraga ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda nikio ndimuinagira nikumwenda nikio ndimuinagira nikumwenda nikio ndimuinagira nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda Ngai uyu rathimaga ndimwendete Ngai uyu rathimaga ndimwendete Ngai uyu rathimaga ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda nikio ngumurugira nikumwenda nikio ngumurugira nikumwenda nikio ngumurugira nikumwenda ndimwendete Mwathani na ngoro kweka mwenda Ngai uyu wohoraga ndimwendete Ngai uyu Ngai uyu wohoraga ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete Ngai uyu honanagia ndimwendete ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda Ngai uyu rathimaga ndimwendete
Ngai uyu rathimaga ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda nikio ngumurugira Thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamuraigua heho muno. Mwathani arogocwo. Nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui Nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega ngoragwo ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete ndĩwaĩire marũa mabata makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwaĩire ithaga rĩa gũrũ nyokoragia ndiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Haleluya. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ndakuona ndĩrona hinya wa Ngai, ndakuona ndĩrona ũtorania wa Ngai, na nĩ wĩkire wega mũno nĩ kwaga gũtĩra kĩamũro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wĩ mwamũre we na nĩwe Ngai athurĩte. Mwathani arogocwo. Uga niĩ ndĩ mwamũre niĩ na ndĩ mwĩtĩkĩrĩku niĩ gũthiĩ ita rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo, niĩ nĩ niĩ thurĩtwo, nĩ niĩ thurĩtwo, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ona ciageria kũhũra na wonje, niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo, na nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ tondũ wa gũthura na kũhe wĩra wa kũruta. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ihu gũkuo mĩeri 9 ti ũhoro mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa mũtumia gũkorwo mũritũ ti ũndũ mũhũthũ. Niĩ ndirĩ ndakorwo narĩo mũthenya ona ũmwe no ndanona. Tondũ mũtumia akĩgerera handũ hacakio nawe nĩ ũragere. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wamũraga mwanenda. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ ũtũmaga mwana atĩĩkane arĩ thĩinĩ wa nda ya nyina. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũratwamũra. Tondũ ona tũtanoima nda ya maitũ, Ngai ũyũ nĩoĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩguo waku wa kwamũrwo na ũrekererio thiĩ ita-inĩ rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ aingĩ matiĩtaũkwo na matiĩnyita tondũ marĩ o toro, no ũrĩa wĩiguĩte kĩroho mũthenya waku wa kwamũrwo nĩ ũmũthĩ, mũthenya waku wa gũtherio nĩ ũmũthĩ, nĩgetha ũthiĩ ita rĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Na ita rĩrĩa ũgũthiĩ ũgũtuĩkania gatagatĩ ga thamaki, ũgũtuĩkania gatagatĩ ga thũ, ũgũtuĩkania gatagatĩ ka mogwati, tondũ nĩ rĩamũra rĩa Ngai rĩrĩa rĩtacenjagia na rĩtigarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Tiga kũrora wonje ũcio wĩ naguo wa mũrimũ wa cancer, wa mũrimũ wa arthritis, wa mũrimũ wa diabetes, ũkwamũrwo naguo na gũkinyia matukũ naguo nĩgetha kĩrĩndĩ kiuge kwĩ Ngai wamũranaga na ũcenjagia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Uga nĩ ndĩharĩirie kwamũrwo na nĩ ndĩharĩirie gũtherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Tondå må ndå å cio må riganä mwä re niona ndakå rora rä ndirona å hana kwamå rwo no nä ndamakio nä Ngai tondå nä wetä kä rä ka ona ingä korwo nä ngå gå tä ire maå thä nä ndamenya nä å ä kaine igå rå nä ndamenya nä å thurä two na å kamå rwo thä inä wa rä twa rä a Jesu nä ngå hå thagia ndakuona mwä na hinya nä ngå hå thagia ndakuona ona nä ngå iraga ona rä ngä nä njagaga gå kå geithia tondå wä wa raithi må no niä ndä wa kä rathi kä igå rå ngona tå tiratwarana no nä ndagegio nä Ngai tondå we wä mwamå re we tondå we wä må thure we thä inä wa rä twa rä a Jesu mwathani arogocwo uga ä niä ndä må thure na nä ndetä kä ra gå thurwo na kwamå rwo thä inä wa rä twa rä a Jesu mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kå rä andå matarä matå rekia kuma rä rä a twambä rä irie mahoya maya kå rä andå matarä matå tiganä ria rä rä a tå gerete mä aki-inä na rä rä a tå gerete ruo-inä ona rä rä a tå thigithä two na tå gathinä kanio må no kå rä andå makoragwo hamwe na ithuä. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Å guo nä momä rä irie ihu-inä rä rä no gå ciarä ka kä ndå kä ega thä inä wa rä twa rä a Jesu. Å gå ciarä ka kä ndå gä tangä tä wo nä ndaimono kä ndå gä gå tä wo igå rå tondå nä guo Roho må theru wa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gukena nĩ andũ arĩa nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ikagarũrũka ona ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ndakinya igũrũ. bare no nĩ nene Na ningĩ rĩ hinya tondũ njĩrĩgĩrĩire gũtooria nĩũmbĩte nguo ya gũkirĩrĩria ũtithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrenda kĩbungo gĩkĩ ũinĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũrore wega ona kĩariga wĩ ng'ung'u wetu no mwĩre Jehova no arĩũkaga gũtũrora. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mũrore wega no mũhũgũkĩre wega. Bwana asifiwe sana. Ndirakwĩra ũmũrore ũguo na andũ me matharau. Ndakwĩra ũhũgũkĩre mũndũ ũmũrore ũguo ũmwĩre ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe Gacoka ũthigu njoke njoe kwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo ngũrane na mũcukani. kamũrore wega ũmwĩre ndona ta ũtanaigua ũrĩa ndĩroiga ona nĩ magego ngũrĩaga no rĩu nĩ ndamenya ũrĩa kĩbungo kĩu kĩrathiĩ ndĩrenda gũkwĩra nyanĩrĩire nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara ũtinyoe Gacoka ũthigu njoke njoe kwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani. Mwathani arogocwo.
Pastor Margaret ndari mundu warorete uguo ndari ready. Bwana asifiwe sana. Ndiroiga urore mundu atiriri toka haha Pastor Dan na tondu ndirona to taiguaga ri ta mwire uguo tondu ndirona to taraigua ri na to taranyita ri umuthe niguo muthenya wakwa niguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gakoka rũthingu njoke njoe kweria ene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũkuhĩrĩrio mwĩre nĩ waigua brother. Tinyuothe the mũriganĩtie na mabrother. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ waigua brother. Niĩ nĩ ndĩharĩirie. Niĩ nĩ ndĩrutĩire. Atĩ ndamũrwo ũmũthĩ na ndatherio ũmũthĩ nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia ita na kumagara gwakwa nĩ ngahũrana na mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ucio nĩ ũira wakwa brother. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ ũira wakwa dada. Ucio nĩ ũira wakwa sister. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ tũtiragarũrũka, haleluya. Amen. Na tũtiragũagũ. Tũtiragũagũa. Mwathani arogocwo, tũtiragarũrũka na tũtireka atĩa. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Ũmũthĩ twĩna igongona rĩa mweri wa kenda. Na igongona rĩrĩa Roho wa Ngai arandeithia kũruta mwaka ũkiuga ũkomanĩre mwaka ũrĩa ũngĩ o mweri wa kenda mweri igĩrĩ kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa wendaga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩgiria gĩkũgiria wamũkĩre we na waga gwĩtĩkia nĩ ngũgwĩtĩkĩria nĩkĩo ndĩ haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
mwathani arogocwo ndukae kunyarara mwiri ucio waku ati tondu wina murimu ucio murimu wathirire tene. Bwana asifiwe sana. Ucio murimu waninirwo nie ndahonire nie ndohorirwo hau muroiga na nganja. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ndũĩ metĩkagia kũhonio no nginya matindĩkwo ũguo atĩ magwe. Wĩ hau ũrĩ amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ndaũingata, nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ tondũ waku we nĩ ndagĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kuri andu maretagirira mathiko ma githiri ni ma Saturday ni ndateria. Kuri andu maretagirira mathiko maku ni ma Saturday ati ona gwacererwo no mutungatiri acere agoka gukwira uri o muoyo na Jesu ni mwathani. Ni ndakanja mathiko kigongona-ini giki gia Theophilus gutire mucirika nguthika, gutire mwana wa mucirika nguthika, gutire muthuri nguthika, gutire mutumia nguthika. Twaigereria roho wa ikuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndohorere Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Nĩ ndamaka tondũ rĩrĩtwo ndatigie mĩeri ĩrĩ. Nĩ ndamaka tondũ ndĩrahetwo mathaa. Nĩ atĩ mũtaroiga na hinya. Nĩ ndamaka tondũ ndĩrahetwo mathaa. Nĩ ndamaka tondũ ndĩrahetwo mathaa. No nĩ ndagegio nĩ Ngai. No nĩ ndagegio nĩ Ngai. Tondũ niĩ ndigũkua. Tondũ niĩ ndigũkua. Nĩ ngũtũũra muoyo. Nĩ ngũtũũra muoyo. Niĩ ndirĩ thira. Ciana ciakwa itirĩ thira. Mũthuri wakwa ndethira. Mũtumia wakwa ndethira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ĩtĩkia atĩ ndũkũgiĩka rĩngĩ, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ, nĩ ũgũtũũra ũgocete Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩno nĩ ndĩramũiguĩrĩra tha tondũ ti andũ aingĩ marataũkwo. Ngaigua tha no ngakena ngamenya nĩ kana gakĩrugania. Bwana asifiwe sana. No ngokoragaga ũngĩkora kana gaku gakimĩte mũtu na blue band kehakĩte gũkũ ako mami nimepika chapo gatiramenya nĩ ũrugeki. Mwathani arogocwo. Githĩ ti gũkarũnga ũkarũngaga na ũkarũgama mwanya-inĩ wa gũkonia cabaci itirugagwo ta ngima. Nĩ waigua we Regina, cabaci itirugagwo ta kĩ? Nĩ waigua we Karo, cabaci itirugagwo ta? Mwathani arogocwo. Kũrigwo gũtigiragia mũndũ amenye, kwaga gũtaũkwo gũtigiragia mũndũ arĩtaũkwo. Ngai witũ arogũtaũrĩra gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũgũtũũra muoyo. Haleluya. Na nĩ ũgũciarĩka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. We mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe ũthĩ
Ego sokeria, vega
ti-itherũ nĩ ũĩ gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani. Ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani. Nĩ twĩharĩrĩirie mũgambo waku, nĩ twĩharĩrĩirie ũtugi waku, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa othe tũrĩ nao online marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku, twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru Ngai. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩtũma ũtatũtũmĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbararia moko maku na igũrũ wĩ harĩa ũrĩ. Uga Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na ũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndũkone gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre wage gũgĩikarĩra, nĩ gĩaku. Ũguo gĩtĩ kĩu ũrona mbere yaku ũikarĩre, no ti andũ aingĩ mathĩkaga, no rĩu ũrĩa ũgũgĩathĩka kĩrĩ o mũrathime. Wathĩki no mũrimũ, no ũrĩa ũgũgĩathĩka kĩrĩ o mũrathime, tondũ nĩ ũrona gĩtĩ hau, no thĩna gũkĩra harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, Jeremia 51 verse 15. Jeremia 51 verse 15. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ 948 namba cia gũtara. Ũruge mwena ũyũ ũngĩ 949 niho verse 15 ĩrĩ. Nĩ twakinya hau? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya hau? Mũtikiuge ameni. Tekai Biblia cianyu ũguo, andũ arĩa menacio. Mũndũ wĩna Biblia mĩoe biũ na hinya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio tarĩ. Ta mũria nĩkĩ kĩũru nawe. Koguo ũkaga kũ? Bwana ta mĩoe rĩngĩ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio tarĩ kogũthiaga kũ mũndũ. Ũgũkaga o kanitha. Mwĩre nĩ ndakuohera no hĩndĩ ĩngĩ ũgoka na kiugo kĩa Ngai. Mwĩre nĩ ndakuohera na niĩ ndigũkũreharehera atĩ wone harĩa tũrathoma. Mũndũ athomea, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Taoya Biblia ĩyo rĩngĩ. Tarora mũndũ ũcio ũtarĩ nayo kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte. Tiga kĩratũ ka mico nĩ ka ngiri. Kana tiguo? Ona njuĩrĩ athondekete no ngari ya 200. Mwĩre we ndarora ndona tarĩ gũtũrĩka. Ũcio nĩ ũtũrĩ? Thiĩ ũgũre Biblia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ aingĩ matiendaga gũgĩkua matikamenyeke nĩ athuri kũrĩa marathiĩ, angĩ matikamenyeke nĩ atumia, angĩ matigacambe. No nĩ wega gũkua kiugo kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya 15. Nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo gĩgũtũingĩria igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩwe wombire thĩ na hinya wake, ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ugai ameni. Ningĩ nĩwe watambũrũkirie matu-inĩ igũrũ
nĩ ũrĩa akuĩte akamenya maũndũ. Mwathani arogocwo. Akuũkĩte, akuũkĩte, thank you Reverend Lecho. Akuũkĩte akamenya kĩ? Akamenya maũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akuũkĩte na akamenya maũndũ wega. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ amenyaga muthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũikarĩte hau ũikarĩte. Na Ngai niwe wombire thĩ na hinya wake. Ngai niwe wombire thĩ na ũũgĩ wake. Na niwe ũtũmaga thĩ ĩno ũmbi wayo ĩikare ĩrũmĩte ũrĩa yombirwo na ndĩenyenyekaga. Mũndũ niwe wendaga gũthigitha thĩ. Mwathani arogocwo. Na igũrũ na thĩ ciombwo nĩguo mũndũ ombirwo namba 3. Na tondũ wa gatatũ etuaga niwe kĩrigithathi gĩa thĩ. Rĩu anyariraga indo ciothe na akanyarira Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ agĩũmbwo arĩ wa gatatũ tondũ akorire igũrũ na agĩkũra thĩ nyũ. Ũguo nĩ namba cigana? Nĩ namba cigana? Na rĩu mũndũ ũyũ wa gatatũ niwe ũtarekaga thĩ ĩno ĩhuhie. Niwe ũtarekaga thĩ ĩno ikare na thayũ. No nĩ wakaigana? Na wĩtigire namba 3. Mwathani arogocwo. Kwanyu ũyũ wa namba cigana? We kwanyu pastor mũkuha wa kaigana? Kaingĩ namba 3 kwanyu mũkuha na rũbia na kũu nĩ igiaga andũ. Tarora namba 3 wanyu. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ akoragwo ecumbu. Ti kwenda nĩ kuma ũmbi-inĩ wa Ngai. Na nĩ tondũ nĩho hinya wa ũmbi ũrĩ. Nĩho hinya wa ũũgĩ ũrĩ. Nĩho hinya wa ũhoti ũrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Namba 3 kwanyu nĩ kĩgi. Na kwa wĩ namba 3 rũgame tũkũhoere. Tondũ toko nĩwe ũtũrĩtie aciari na kĩ? Na thĩna. Toko we niwe ũhotaga kũhitha title deed ya mami wanyu. Niwe ũhotaga kũhitha mbeca cia baba wanyu. Ona namba 3 ndabataraga kwĩrwo ATM ya nyina nĩ namba cigana. Kaingĩ aciaragwo ĩ. Mwathani arogocwo. Nonoragia mbeca cia nyina thimũ-inĩ akonoria thimũ-inĩ yake cio. Ũtare na namba cigana irakũgia kwanyu. Nĩ mũkũbatara gũkĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ yombirwo ĩ namba 3. Negiaga nginya igũrũ. Nekagia nginya Ngai. Bwana asifiwe sana. I mean mũndũ ombirwe namba 3 na agiaga thĩ ĩno na akagia nginya igũrũ na akagia nginya Ngai. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũgwati. No nĩkĩo kĩnyitithanagia ũtatũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aguthũka rĩ, maĩ marĩa marĩ igũrũ nĩ kũruruma marurumaga. Na niwe ũtũmaga thatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ niwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũmenyaga kũrĩa huho cigĩ. Nĩwe ũmenyaga thito ya huho ciĩkũ. Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ, thito ya marurume ĩkũ. No wendo. Mwathani arogocwo. Ngai nĩoĩ thito ya huho kũrĩa mĩigĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩoĩ kũrĩa ahaĩte huho agaciga. Ũguo ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩegeragĩria na gĩthomo gĩake. No Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona maprofesa makĩaria ũũgĩ wao na ũmenyo wao. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki no gũtheka thekaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmaka, nĩ kũrigwo mũndũ nĩ taki. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ unakĩara. Mĩtĩ uga ameni. Nyamũ cia gĩthaka mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka njũĩ uga ameni. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ uga ameni. Nĩkĩ kĩendetwo nĩ Ngai.
Mwathani arogocwo niki kiendetwo ni Ngai. Mundu uria wendetwo muno niwe uthogothagwo muno na niwe uthogothanaga mu. Oguo Ngai ndari fario ya miti, Ngai ndari fario ya njui, Ngai ndari fario ya huho icio. Ngai akwendete muno. Bwana asifiwe sana. Ona wa muthogotha, haleluya. Ithe nduonago na muciĩ mwana ũrĩa mwende, kana tiguo mugaga? Mwana ũrĩa mwende niwe ũgiaga kĩ na niwe ũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Gatagata-inĩ ka indo ici ciothe Ngai nĩ atĩĩte mũndũ, na wendo wothe wa Ngai ũkoragwo harĩ mũndũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha tũmũtaũkwo, tumenye wendo ũrĩa twendete naguo, na tumenye ithuĩ twĩ bata gũkĩra huho icio cigĩtwo thito. Ithuĩ twĩ bata gũkĩra njũĩ icio kũrĩa ciumĩte na kũrĩa ciambĩrĩirie na kũrĩa irĩkĩirie. Ithuĩ twĩ bata gũkĩra nginya nyamũ cia gĩthaka. Mwathani arogocwo. Iria itũũraga gĩthaka werũ-inĩ, kwĩ maĩ ikanyua, kwĩ nyota ikanyota. Ngai ndarĩ bata nacio. Kĩrĩa bata nakĩo nĩ niĩ nawe. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, andũ othe nĩ magĩte ũmenyo, magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio, nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩringithanio na mũhianano, na we ndũngĩringithanio na andũ arĩa matwarĩrĩirio nĩ thuti cia thĩ, tondũ we wĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia fedha, cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio. No rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Mĩhianano nĩ maheni tondũ ndĩrĩ mĩhũmũ na ndĩaragia na ndĩiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa kanitha wa kĩroho ũrorete onaguo gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya. No niĩ harĩa ũgũikio ndigũikio, na harĩa ũgwĩkĩrwo ndigũthiĩ. Ona kwarutwo watho mũkari sitakubali, nitakataa. He harĩa magerete. Mwathani arogocwo. Tũtikoinamĩrĩrio mĩhianano ya gũtwekio nĩ athuri na atumia arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩngũkinya handũ njuge nĩca, nĩngũkinya handũ ngararie na njuge ũguo tiguo. Okorwo nĩ gũkua mũndũ akuaga thi, kawe ũgũtũũra. Nyũkwa nĩ atũũraga, thoguo nĩ atũũraga. Arĩa makĩrĩ na Ngai amarathime. Bwana asifiwe sana. Mũhianano wa gũtwekio nĩ wa maheni matheri. Kwĩ maheni megũthugundwo na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Na maheni maya nĩ maharĩrĩrie. Gĩthiri onekane tarĩ we Ngai na tiwe Ngai. Onekane tarĩ we ũrũĩte mbara nditũ na tiwe ũrũĩte mbara nditũ. Ithuothe twĩrwo tũmũinamĩrĩre na tũmũikĩrĩre. Ũguo ndigwĩtĩkĩra, na onawe ndũgetĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ wĩthomagĩra maandĩko. Nĩ maheni matheri mambĩrĩirie gũcokanĩrĩrio, nĩ maheni matheri mambĩrĩirie gũtũnganio, na nĩ megwakana mũthenya barigici mũkĩonagĩra nĩgetha mũũrĩre rũĩ-inĩ rũmwe. Ngai aromũthara na Ngai aromũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na mũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra ma apostle, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra ma bishofu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra ma archbishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩhianano ĩno nĩ ĩgũtwekio na nĩ ĩgũicũhio na nĩ ĩgũthondekwo wega, na yũkehangerwo kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ. Gũtuĩke rĩu tũrĩambararagia gĩthirĩ wa nding'ũri tarĩ Ngai, no tiwe. Wĩna ihinda rĩaku rĩa kũrũgama wega na kũrega na gũkararia. Na mũndũ wĩna matũ ma gwĩka atĩa? Na ndinakwĩra ndini, ndinakwĩra streamline churches,
ndakwĩra makanitha ma kĩroho nĩmegũtũngana makĩenda kũnina makanitha ma andũ erĩ kana atatũ magĩkararia kiugo kĩa Ngai. No Ngai ũrĩa ũguũragia, na Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ, na Ngai ũrĩa ũheanaga ũmenyo arokũhe ũũgĩ na ũmenyo wĩtaũkwo twĩ mahinda-inĩ marĩkũ, tondũ nĩ mahinda ma andũ gũtongorio nĩ nda ciao. Mwathani arogocwo. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa momagia ciongo ta gĩthirĩ wa nding'ũri madirwo nao accordingly, perpendicularly, syllogicularly. He kĩngĩ tũngĩongerera toigai simultaneous. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona nginya certificate citũ nĩ igwethwo ikanjwo. Na itiĩkanjwo iria ciĩ ngoro-inĩ citũ, ona iria ciĩ meciria-inĩ maitũ. Hĩndĩ ĩyo narĩo igũrũ rĩkĩre moko maitũ hinya. Worota kĩonja gĩgetwara, worota gĩthua gĩgetwara, tondũ nĩ mbara ĩkuo, na nĩ nginya igũrũ rĩrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana nĩ tũkwĩrwo tũcokie certificate, nĩ kwaga kũinamĩrĩra hunjia kĩroho. Tũtikũmũinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Tikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Haleluya. Moko maku megwakwo thibitarĩ, rũrĩmĩ rwaku rũgwĩkĩrwo hinya. Wathiĩ thibitarĩ ona ũtarĩ na certificate ya kanitha, ũkoiga ũkĩra wĩtware, mũrwaru agokĩra agetwara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Maratathi nĩ megwĩtio na mamwe tũtiĩkorwo namo, no nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ. Certificate ya Roho Mũtheru ĩ igũrũ rĩaku, ĩ igũrũ rĩaku, ĩ igũrũ rĩaku, ĩ igũrũ rĩakwa niĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie nĩ kwega ũrĩa ũreci gũtirĩ thayũ. Inyuĩ na tondũ iraitu no ũguo nĩguo ko gũtirĩ thayũ. Ukũthĩ gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko. Ukũthĩ gũtirĩ ũhurũko, ona mũhonokia Jesũ ndawanire. Arutwo ake atiga makĩnyarirĩka, gĩtũmi othe makuire. Gĩkuũ kĩa ruo Nĩ aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka. Tathikĩrĩria, nĩo matuĩkire ithuki na marima rũgendo. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũ, ũigue Mwathani Jesũ. Haleluya. Amen. No egũco no egũcoka, ndaimono ciendekana ndende, no egũco no egũcoka, no agĩcoka. Ĩtĩkia Ngai guoko kũu gwaku gũgũkorwo gwakĩtwo Kenyatta National Hospital. Haleluya. We nĩwe gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ wa kwĩra arwaru mai mũinũke, tondũ nĩ mahonirio na nĩ maũrirwo. Haleluya. Moko macio maku nĩmo megũkorwo mekĩrĩtwo hinya. Haleluya. Wambararia guoko guo, regioni ciothe na ndaimono ciothe igacoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga gwĩtigĩra, na korwo wĩna guoya ume ũinũke. Kwanja ona nĩ wega gacai ti kaingĩ, tũkũnyua tũnyotoke. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũgũthondekwo maũndũ mahana ma, nĩ gũgũthondekwo maũndũ ma maheni, ona mĩhianano ya thahabu nĩ ĩgũtwekio. Gũtuĩka nĩ twĩkĩrĩrei mũndũ ũyũ, nĩ twambarariai mũndũ ũyũ, no niĩ ndikũmwambararia, tondũ tũrorete kũguũrĩria 13. Namba ya mũndũ ĩkĩrwo hinya nĩ kwambĩrĩria kĩgongona-inĩ. Ũguo kararia
Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩrĩra nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tauri ũcio mũriganĩte nĩ ũraigua we? Haleluya. Ndio kũrĩ andũ matarĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Tũkũmainĩra atĩrĩrĩ. Kuno kunũra matũ. Uga thutha wakwa kuno. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie kuno. Kunũra matũ. Na inyuĩ mũtingĩrutĩka rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mwĩre kuno. Kunũra matũ. Kuno. Kunũra matũ. Oigue mũgambo wa Jesu akĩaria kuno. Tarĩko cia magavana mũrarutwo mũnyitaga ihenya ĩ. No rũrũ rwa mũrũ wa Ngai mũtingĩnyita narua. Rũgamai na igũrũ no nginya tũrũine. No nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko. Ũmwĩre kuno. Kunũra matũ. Kunũra matũ. Kuno. Kunũra matũ. Kunũra matũ. Oigue mũgambo wa Jesu akĩaria kuno. Tamũigĩra kara haha toka irũngu. Ũmwĩkio ĩno. Ĩno nĩ thũmba. Cokera rĩngĩ na hinya. Ĩno. Ĩno nĩ thũmba. Na hau tondũ wakĩmenya ũkaina na kĩnigũ taũ. Ona ndũgetio wamenya rĩ. Ũmũthĩ. Ĩno. Ĩno nĩ thũmba. Hau ĩkĩra kĩnigo. Ĩno. Ĩno nĩ thũmba. Ya Mwathani ĩthiĩte kanitha-inĩ. Ĩno. Kuno. Kunũra matũ. Oigue mũgambo wa Jesu akĩaria kuno. Kunũra matũ. Ĩno. Ĩno nĩ thũmba. Ĩno. Nĩ thũmba. Ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ. Ĩno. Nĩ thũmba. Ĩno. Ona wa mĩrora githĩ ndĩrona ĩhana thũmba. No ũkire gũthũmba kĩrĩa kĩagĩrĩ. Ũkire onawe gũthũmba kĩrĩa kĩagĩrĩ. No kunũra matũ. Ũigue mũgambo wa Jesu. Tondũ rĩu mĩgambo ya andũ nĩ ĩkwambĩrĩria gwathana. Mĩgambo ya andũ nĩ ĩkwambĩrĩria gũthamaka. No tũtinĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũkararia mĩgambo ya kũinamĩrĩrithio andũ arĩa meigweta na arĩa marĩ hinya. Iyo tutakataa katika jina la Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona wacũnga ũguo nĩguo kũrĩ. Gĩikarei thĩ. Bwana asifiwe sana. Kamera-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ. Mĩhianano ĩyo no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka ona hanini. Nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩgathiĩ kũherithio rĩ, nĩ kũra ĩkora biũ. Ugai mĩhianano yũre biũ. Mĩhianano ya kũinamĩrĩra ũtonga yũre biũ. Mĩhianano ya kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta yũre biũ. Na ĩnjeherere. Atĩ ĩkora kĩ? Ndũkende mĩhianano ĩkĩũra, ũranĩre hamwe nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Nĩ tũratwarana. Mathaithana makwa bavoro kĩmaigua. Tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ.
Urojigua toria waiguire Ayubu ukimuninira thina na mirimu ukimuninira thina na mirimu kuma ndaciarwo baba nduire njaragia uiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ona rĩu mũtiũĩ nĩ kũrikĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ kũrikĩra mwarikĩra mũno. Ndĩmwendete mũno. Bwana asifiwe sana. Ati ikora ki mĩhianano ya kwerithanio ikora ndukore hamwe ndugetikire guteo hamwe na mĩhianano. Kamũra-inĩ ka 19 no rĩrĩ ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake ndatariĩ ũguo. Uga niĩ nĩ ndĩgwatĩirwo nĩ Jakubu. Niĩ nĩ ndĩgwatĩirwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus na ndĩhongararia mĩhianano ĩrĩa ĩkora biũ tondũ nĩ ndĩgwatĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gĩtingĩherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na gĩtigũgũikia irima na we nĩ ũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ na ũira. Haleluya. Ngakũrora gũkũ ngĩkwĩra we nĩ tuonanaga mahoya ma manthĩrĩ thondeka yakwa wega nĩkanene. Rĩu akane rwa tene nĩ mũĩ. Rũthiaga atĩa? Rũthiaga atĩa? La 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 la. Nĩ atĩa mwamũkagĩria rĩrĩa rwainwo. Ndũngĩhota gũkũya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. No rĩrĩ ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ ndatari ũguo nĩ ũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake nake etagwo Jehova. Nake etagwo Jehova. Nĩ tondũ waku kwĩgwatĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita nĩkĩo ũkire mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ Ngai ekĩre hinya wakwa hinya wake moko-inĩ ngwamũre ũtuĩke ithanwa rĩa Jehova ũthiĩ matharaita-inĩ ũkarũe mbara tondũ ndwĩtigithĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩaria na Jeremia akĩmwĩra Jeremia niĩ nĩ ndakũĩ kuma tene no nĩ niĩ ngũthurĩte na ngakwamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ngũthurĩte na ngeka atĩa? Nĩ niĩ ngũthurĩte na ngagwĩka atĩa? Na akĩmwĩra we Jeremia nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara nawe. Ngai nĩ thengio nĩ kũndua ithanwa rĩaku rĩa kũrũa mbara nawe. Ithanwa nĩ rĩũgĩ na nĩ rĩega. Ugai ameni. Na rĩtirĩ guoya. Ithanwa rĩigana atĩa? Gathanwa kaigana atĩa? No wĩna rĩo. Tũtingĩkuire mathanwa kweri no Bible. Mũkũra mũgwo nĩ Bible ithanwa nĩrĩo mũngĩhota gũkua thaa ici. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan ithanwa rĩigana atĩa? Takarehe. Bwana asifiwe sana. Gathanwa ikawe mwandĩko mwega atĩa mũndũ wa Ngai. Ũrona wakwa. Bwana asifiwe sana. Gathanwa kaigana ibuku rĩrĩ rĩa Pastor Dan. Ugai ameni. Nĩ kanyamũ kani. By the way, ithanwa na rĩtigagwo handũ harĩa indo cia bata ciĩkaga atĩa? Ũrĩkoraga kũu nja
Bwana asifiwe sana. Na ciana ciiragwo ni aciari mutio ithanwa riri muingirie. Ni mwire nĩrĩo rĩtuaga mĩrango mĩkore gĩũka. Mwathani arogocwo. Onawe tondu ndũrĩ na bari ya ithanwa ũkarĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Muthuri niwe oĩ bari ya ithanwa akoya agathiĩ gakĩrĩiga harĩa rĩkĩagĩrĩire. Tondũ nĩoĩ mĩkore ngĩũka nĩyo ngĩamba gwatũrwo mo. Bwana asifiwe sana. Nĩyo ngĩamba gwatũrwo kĩ? Kana mĩkore ngĩambĩrĩra ũ? Atumia ti kaingĩ moragio. Akamenya rĩrĩ kũngĩũkwo nĩ ningĩatũrwo kĩ? Nĩ ningĩambĩrĩria gwatũrwo? Reke ndĩrĩehererie. Tondũ ndeterera nyakarwa rĩnjehererie ndekwehe. Ndeterera ciana ciakwa cinjeherie itikũnjehere. Na tondũ nĩ niĩ thũ na nĩ niĩ rĩhũthagĩrwo rĩrĩ ngĩatũrwo mũtwe akarĩhitha. Nake mũtumia agathondeka ithanwa nĩ rĩa mũthu kana tiguo. Tondũ nĩwe woyeka atĩa arĩiga. Ũngĩthiĩ kũhoya ithanwa akwĩra ithe wa ng'ania ndarĩ kuo na tũtiũĩ harĩa arĩigĩte. Bwana asifiwe sana. Na ithanwa nĩ rĩa mũthu. Ũgathiĩ ũgakora mũthe nyina wa ng'ania nĩ arahoya ithanwa thiĩ ũmũrutĩre na harĩa njigaga. Na rĩoka rĩ ũmenye ithanwa nĩ thũ ya mũthu. Ũrĩcokie naha handũ mũkorotangio. Nĩ tũratwarana. Nĩ kanyamũ kanini mũno na nĩ kanyamũ kahũthagio mũno. Haleluya. Ngai akĩringithania Jeremia na gathanwa gakona ge kanini. Mwathani arogocwo. Ithanwa ona rĩngĩkũra mũtĩ mũnene wa biti 200 rĩtiĩtigĩraga na rĩtimakaga. Bwana asifiwe sana. Rĩtiĩtigĩraga na rĩtiĩkaga atĩa? Rĩthiaga ho gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Mwene rĩa karĩthagathaga wega. Mwene akarora mũtĩ ũcio akoigana nĩ mũnene no tiwe ũraũtema. Nĩ gathanwa gaka kani. Nĩ gathanwa gaka kĩ? Nĩ tũratwarana. Gathanwa gaka nĩko karatema mũtĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Na ithanwa rĩtirĩ ihenya. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sithiraga mahiga ũguo ici. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Ithanwa rĩtiĩtigagĩra saizi yake. Rĩtiĩtigagĩra saizi yake. Na rĩtikoragwo na ihenya. Mwene rĩambia kũrĩhũthĩra. Haleluya. Rĩambagĩrĩria gũcera kahora kahora. 1 2 agacoka goka haha igũrũ. 1 2 agathendũra gaka akahũmũka. Ningĩ agoka 1 2 kamũtaratara. Ningĩ agoka haha igũrũ 1 2 akaruta gacere ga kerĩ. Mũtĩ ũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũtemwo kahora kahora kahora. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Theophilus ũigana gathanwa gaka no nĩ ũgũtemenga mĩtĩ yothe mĩtungu tũtegwĩtigĩra na tũtekũmakio nĩ saizi ya mĩtĩ tondũ nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ Ngai na tũkwambĩrĩria ikinya rĩa mbere 1 2 haya haha rũgongo 1 2 kauga kagwa. Bwana asifiwe sana. Tũgathiũrũka mwena ũyũ ũngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtungu haha nĩho maguka meyohagĩra, nĩho marutagĩra magongona, nĩho manyuagĩra njohi. Tũkambĩrĩria gũtema 1 2 ũgoka haha igũrũ 1 2 gacere gakagwa. Kigothigini ũgoka mwena ũyũ ũngĩ. Ugai ameni. Haleluya. Gũtiramakania tũgũthiũrũrũka mũtĩ maita maigana. Gũtiramakania tũgũita thigino igana atĩa. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ ũtũtuĩte ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Ona mĩtĩ yehanda ĩrĩa ĩroneka tarĩyo ĩna hinya, ĩrĩa ĩroneka tarĩyo igweta, no kũmĩng'aũrania, no kũmĩng'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkwĩgũmĩra nĩ hau mũrahota
no harwimbo mutiratoria. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ogwo nĩ ikinya gwa iki na ndũkegũmĩre. Hingũria maitho. Mĩtĩ ĩroneka mĩnene ĩhandĩte nekoneka tetangĩhutĩka nĩ tondũ wa Ngai gũtũtua ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo. Bata no kũnora ithanwa rĩgaikara rĩrĩ ũgĩ. Ugai ameni. Jeremia akĩrwo we nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara. Haleluya. Na nĩwe matharaita makwa. Ugai ameni. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Nduge ameni. Ũcio nĩ Jeremi. No Jeremi ũcio ndatũraga. Niĩ nĩ niĩ ndĩho. We nĩwe wĩho. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ. Ĩka mũtarathoma. Nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ. Nĩwe ngahehenja ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome hamwe. Thĩinĩ wa Jeremia 20. Jeremia, I mean is 51:20. Ugai thutha wakwa. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara. Na nĩwe matharaita makwa. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamakire. Ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũnine na ũndũ wa hinya. Na hinya ũyũ wa Ngai ti wa kwĩgũmĩ. Nĩ rita rĩa mbere 1. Ũkeheria gakeregeco karĩkũ. Na waigua nginya athamaki kũrĩa mekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ithanwa rĩrĩ nĩ rĩhetwo ho. Hayai. Ithanwa nĩ rĩhetwo. Kana tiguo ndathoma rĩa kĩrĩkanĩro gĩakwa. Na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe. Ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamakire. Ndĩkũnine na ũndũ wa hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga nĩ tondũ mena ngari ciĩ mĩtũkĩ, mena ihenya na monekaga tarĩ wa ndũkũ. Rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ katiguo kiugo kiugaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici nĩ ũndũ wa hinya ũcio. Ona aya magakorwo maikarĩire makari marĩa marĩ ihenya. Mbarathi iria irĩ ihenya na iria irĩ mĩtũkĩ. Haleluya. Makorwo matirainamĩrĩra Ngai wa igũrũ. Moko maku marogĩa na hinya. Moko makwa Ngai aromekĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ngũgĩa na hinya wa kũhehenjanga mbarathi na mũmĩhaici nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkamakio nĩ ũndũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũhoi wothe wa mĩhianano na hinya wothe wa ndaimono na ũndũrĩrĩ wothe nĩwe ũkũng'aũrania na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Tondũ moko maku nĩ maamũre. Ambararia moko maku ũguo. Ngai ndatheria moko maya. Mekĩre hinya mahote kwagithia mĩhianano hinya. Mekĩre hinya mahote kwagithia mĩrimũ hinya. Mekĩre hinya mahote kwarahũra arĩa makomete itanda-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai.